Nga wa dio na mwana na mundu gwitwo Karisho na kama wa Kangethe ndike tuthie kuria Kiambu town chamani na jamba igwitwo Francis Koina wikoro na kiuria kana woni we mwikari waku county kana mwena cio wa Kiambu town ikitwaranirie totwara horo wa mugambo wa andu ethi na mundu na kethini wa studio ni mumui etagwo Francis Koina ko hanatia Gutire na uru yes nigucokia ngatho yes ndu akunyitwo geni studio muthenya wa muthi karibu sana nashukuru he mundu ngeje kuyuria atiriri ona tutetwambe kumenya tukwariria horo wa kiri Koina no yes Koina ni muciaro wa itura ria Thindigua na Thindigua Kiambu township ward na gathomera ku na ngarerwo ku ni muciari witu na nikuo family itu nene koretwo eri na ku nikuo kihumo giakwa ku nikuo ngumo yakwa yumite na maundu maria mothe twikaga mothe me thiini wa Thindigua. Koina ni kiwikaga Koina adiraga muno na building and construction ni horo wigie miako kana waki wa manyumba iyo ni profession yakwa. Yani we foodi de foodi na kana ritwa riega muno makiria ni foreman. Yeah, karibu sana. Nashukuru. Yes. Ru horo wa kafiro, horo wa mahiga gurumara icio ni oi. Ugenda wega nguigirira kafiro ngwira kana we mugonyoku handu nguhiriria na nigukwira kana mwiri waku ni murungaru kana ti murungaru. Ona teturaingira maundu maria tukwaritwo ni maundu wengi muno megi horo wa kuria Kiambu town. Wajiri gwa kari na hihi no tumenyekana nginya guthoma githomeire kutigaru utanajiria wira wa ufundi. Yes, kosi yako ni ya building and construction na ndarikia thukuru ni ndahotire kuingira na githomera kosi yo tondu thini wa maundu maria twina mothi kuici wa mahinda-ine maya ni turenda maundu maria magihota gugukuria we mwenyewe na twarora tondu technology ni rathie kihingukaga na njira nene he mawira hindi yo matakuagwo na njira njega na rigi makonekana taria mandu aria methi no wa kahinda-ine gaka ni mawira mamwe makurite na njira nene muno na ngacokeria ngatho to no thiete na mbere gi advanceaga na ngathie kundu gitagwo Ganatra Institute kuria baba dogo na bado nguga ni wega ku advance na technology ria iho niguo gie na ugi muno makiria kugo from year 2002 kinya kahinda-ine gaka ngoretwo muno the profession ya waki kogo ni wakaga no karugamirira andu miako. Yes. Hiya, that is interesting. Yes. Na wira miako mafudi ni marihagwo wega by the way Bitaru fundi arariho bia cigana kwa muhano no ukoro fundi Njoroge na ni sori ni kuga uguo no ukoro ringi fundi na mbeca nyingi gugukira fundi wa mahiga na tigo ni kuroro maroragwo makonekana ringi maita maingi condition yao ya mikirire ukakora ringi mundu tondu wira uria araruta ni thimiti arahutania na muthanga kana rukunguru rwa mahiga kimucuthiririo kona tari mundu wina giko kiu kinene muno makiria kana wira ucio araruta tota mwagiriire no mawira maya rimo magwikira thuti no ni matwikire ni makunderu na reke ngukwira ukoro he mawira marariha na nikirona thiku ici kwina institution nyingi muno irathomithia uhoro wigie mawira maitu ma miako reke tucihimbirie tondu ni mo future ya bururi uyu utari fundi agire kuriho bia cigana ukirihwo mbeca nini ukurigana nikio thomeire tondu uhoro wigie mwako ni ukuite maundu maingi matiganite to fundi wa mahiga ni kuri fundi wa plaster yo no profession ni kuri fundi wa rangi ni kuri fundi wa thitima ni kuri fundi wa mai no tugithie thi muno haria thi muno makiri nyambiririe mundu wa moko tondu hau niho tukiambagiria tondu fundi ndangiruta wira tai na mundu wa moko kana maira macio mothe ndagwete ndugikorwo tai na mundu ra kunyitirira mbeca nini thiku ici mararihwo ni ciringi 600 mundu wa moko uria urarihwo mbeca nini muno thiku ici ni 1200 na uria urariha goro muno ni kindu 1600 fundi. Yes, fundi we mundu ikara kainde kegana ati agikamenya riu ati no utigirwo nyumba wake riu nduri mundu wa moko. Yes, agikorwo ndunathie thukuru tondu mawira mamwe ni ma maitho na kwirorera na gukorwo wina passion no ndu ucio eke njuge ugikorwo ni wirutire kwenda kumenya undu uria ureka thiini wa courses ici imwe ndagweta ina period ya kahinda ka mweri imwe na mieri 3 ni gukorwo wambitie andu ni magukorwo mambia kuona na ugicemania na foreman mwega umwira ni urenda gwibundithia gwaka kiria ekaga kuheaga handu hanini muno ukaruta ona kabotinde hau wake mahiga 20 uinuke no mahiga macio 20 agutigana wa maka uria kwagiriire koguo ina kahinda ka mieri 3 na mieri 6 wina umate wira ucio ni wenda kuuruta gukorwo wina wendi ucio ru munene thiini wa ngoro yaku wira ucio ni ukuhingia na urute na njira iria njega ni ruwekora wagite nginya kibaru situation ya mahinda uria guthiaga rimwe especially rimwe mafundi ni mathiaga ugakora ringi no mwage wira tondu ru thiku ici ni gukite maundu matiganite ugakorwo ni ndita Koina nini ndaheo wira
kana ndaheo wĩra ũcio wothe kuma harĩa thĩ kinya kĩambĩrĩria, ũgakorwo rĩngĩ nĩ ũrĩ gĩkundi kĩrĩa ũthiaga nakĩo wĩra, ũgakora rĩngĩ we kwanyu nĩ kũrakwo no itũra rĩu gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra, na rĩmwe nĩ twĩraga mũndũ ona ũkorwo no ũrute na andũ nja, andũ arĩa me itũra rĩu hakikisha nĩ woya andũ anini, probably 30% ya andũ itũra rĩu, tondũ nĩ ũru mũno itũra rĩgĩkũra na rĩtirakũra na njamba njĩthĩ iria ciĩ gĩikaro kĩu kana gĩikaro kĩrĩa rĩngĩ mĩaka ĩngĩkorwo ĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie kwenda kũrũgama by the way? Gĩciaca. Reke njuge nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ mũndũ amenyekaga nĩ mũtongoria kuma harĩa kĩambĩrĩria gwa kahinda karĩa ndanakorwo ndĩ thukuru, na rĩmwe nĩ ndacokeirie ngatho ngĩririkania mwarimũ wathomithagia wetagwo Mr. Ngure, ngĩmwĩra kuma ndĩ wanu ngĩrĩkia class 8 wĩ prefect, ukona we wacagũrwo we tongoria wa kĩrathi kĩu gwa kahinda kau gothe, ngĩona haha hena ũtongoria tondũ he ndũ kĩmwe he gabirũ kamwarimũ magerekagĩra mũndũ kana magakuona makona mũndũ na arũgamire na nahota gũtongoria ciana ici ingĩ. Koguo nyonaga ũtongoria wakwa umĩrĩra hau, ndakorwo ndaingĩra matũra ma gwitũ mũno thĩ ndĩgua, ngĩona responsibility nene nĩ heagwo mũthĩ, na mũthĩ rĩmwe ndigũkũhitha Njoroge nĩ njũragĩra maũndũ mamwe, no ti kũrĩra atĩ tondũ ndirenda, no rĩmwe nĩ wĩkoraga kinya ũtarĩ ho andũ nĩ makũapointaga ũgatuĩka mũtongoria wa ikundi itiganĩte, na hau niho wonaga hena responsibility andũ kana he gĩtĩo kĩrĩa hũthĩre rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno, he gĩtĩo kĩrĩa kĩnene andũ magũkumĩtie nakĩo, na nĩ njokagĩria ngatho Ngai nĩ gũkorwo andũ athuri nĩ manjĩhokeire thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte, wanatuo chairman itũra na hena athuri akũrũ me hau, wanatuo MC kũndũ na hena athuri akũrũ me hau, ukomenaga he kĩndũ andũ monaga igũrũ rĩaku, koguo ũtongoria wakwa wambĩrĩirie harĩa kĩhumo. Na ũrenda gĩtĩ kĩa MCA gĩa Kiambu Town? Yes. Okay, tũgũka hau thutha mũtheri. Ta njĩra tĩrona no nyende kwamba kũmenya we nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kwanja he andũ maranjĩria bundi wa rangi mũrĩhaga atĩa by the way, he mũndũ anjũria ndũkĩmwĩre ndĩrĩhakaga rangi na njikarĩte haha thĩ na buraci njĩtarĩire tu aheane namba njĩtĩre kĩbarũa? Yes, thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũkoragwo namo, especially mabundi ma rangi, macio makoragwo maita maingĩ mabundi ma rangi ikoragwo i contract, ũgakorwo we wĩna profession na nĩ wĩra ũcio maheanagwo me contract, no tigo rĩngĩ ũkorwo wĩna gacigo kanini ũrenda rĩngĩ wĩte bundi akũhakĩre rangi, bundi wa rangi ndigwĩciria bundi ũrĩhagwo thĩ wa 1,500 gwa kahinda gaka. No maita maingĩ mabundi ma rangi maheagwo wĩra wĩ contract tondũ wamũhe nyũmba yaku ũramũhe arute nyũmba ĩyo yothe na ndũkwenda handũ mũrarĩhanio mũthenya o mũthenya, amenye kũrĩa kũruta rangi. Yes, no mũgũrĩre marangi mũrĩhanie labor work. Yes. Haya, wĩra ũngĩ ndĩrigua tũmũritũ haha nĩ wa plumbing, atũcio wĩna mbia. Yes. Thaa ici gwa kahinda gaka turarora maũndũ matarĩ ingĩingĩra matũra nĩ ũragia bundi wa maĩ eko, plumbing nĩ bundi wa maĩ, ũkoria nĩ haingĩ na bundi wa maĩ. Tarĩu nĩ ũthiaga ta itũra ritũ ũgakora rĩngĩ nĩ akunderu, rĩngĩ ũhota gũkorwo nĩ andũ erĩ kana atatũ kana ana, ũngĩkona bundi na rĩngĩ we handũ anyitĩrĩire oke akũrutĩre wĩra hena nditi nene mũno, na nĩkĩo niĩ ndĩ ta mũtongoria nĩ ndĩrauga rĩu nĩ wega tũ invest thĩinĩ wa mathukuru iria irathomithania kana polytechnic iria twĩ nacio, reke tũ invest wega kosi ici cikorwo ciĩna andũ aingĩ na tũgĩe na tekinoronjĩ njega, tondũ ningĩ thĩna mũnene nĩ tekinoronjĩ. Tarĩu gũkũ gwaku Kiambu Township kwĩna thukuru cigana tiga KIST? Ndĩ ndĩrona KIST hena ĩngĩ Ndumberi ndĩrĩ gwaku? Yes, Ndumberi ndĩrĩ gwitũ, tarĩu gwitũ no yo tu peke yake gwa kahinda-inĩ gaka, na njokerie tondũ nĩ tũrageria kũmĩkũria mũno, hena chairman wĩtagwo Dr. Karĩu na nĩ amĩtwarĩte thukuru na njĩra njega mũno, na nĩ tũrona ũtongoria wake nĩ ũgũkũria thukuru na gĩkĩro kĩnene mũno, na tũngĩhota kũmĩ-invest tondũ ĩna mũgũnda mũiganu na ti kamũgũnda kanini, thukuru no tũmĩ expand kana no tũgerie kũmĩkũria na njĩra ĩmwe nene mũno. Twageragio kũheo mbeca nĩ Germany na a tune of 2 billion tugerie gũkũria thukuru ĩyo, tuone nĩ atĩ ĩngĩteithia itũra ritũ na matũra marĩa matũrigicĩirie, tondũ to nginya makorwo me ward yakwa, no makorwo me sub county itũ, na arĩa kũngĩ mangĩ matũ tũtingĩhingĩrĩria ciana irenda gũthomera maũndũ matiganĩte. Tũngĩhota kũ-invest thĩinĩ wa thukuru ta ĩyo wega na kĩgĩna kĩega gĩkũhota gũteithia ciana citũ, thukuru ĩyo no ĩkũre na njĩra nene. Tarĩu rĩ nĩ tekinoronjĩ kĩu ĩroka, tondũ ndĩrakũrora we mũndũ mwĩthĩ na ngarora anake aingĩ matirĩ na mawĩra kũrĩa kaunti ya Kiambu. Tarĩu ngĩthiĩ harĩa Rũĩ, ume harĩa thĩ ndĩguo ikũrũkĩte ũguo nginya Kiambu Town, wambate nginya Mwadus, kora njamba nini njĩthĩ nĩ mawĩra citarĩ, na ndikana ũndũ ũcio no ũrawĩciria kũ address, na tarĩu ũkĩhũthĩra kothi yaku ya moko, na nĩkĩo ndĩragwĩcaririe tondũ ngĩũria nĩ wĩ bundi wa moko, ndĩrona ũndũ ũcio arĩ very interesting. Nĩ atĩ ũngĩ encourage andũ arĩa thĩ mahana tawe no nĩ maretire kũruta wĩra wa moko na hihi magakua ngoro nĩ kwaga atĩ gũtirĩ na mĩeke? Reke njuge thaa ici gwa kahinda karĩa twĩnako, angĩkorwo wĩna kĩoneki kĩu na no wende kũingĩra wĩra-inĩ kana kũingĩra mawĩra-inĩ ma mĩako, tiga gwĩtigĩra,
umira thie okorwo no kwenda gwithie thukuru okorwo hena handu ngihota na wina hoti ucio kana he andu mangihota gukunyitirira uthio thomere ndu ucio ni wega muno ucerere institute imwe ta icio twina cio na ire ngikorwo hari gukwire to nginya korwo te wadi-ini yakwa ndeke itugerie gukuria maundu macio na njira nene na undu umwe ndirageria gwika muno ni kugia na technology ati thiko ici ungienda rege especially mafundi andu amoko ni uthiaga ringi ni uthiaga ituro kero ira itagwo jobless corner tondu hau niho ngithio nite anake matari mawira no ndu waigwo kirwo haria niho ngithi kuruta andũ mena kothi cio kana professionals yao koguo andu aya mathikarite hau ni undu wa kwenda amwe no gukorwo matire na mbeca cingihota kumatwara thukuru amwe no makorwo ringi mena uhoti ucio no matirona mundu ungihota kuma guide na njira ria yagiriire nie ndita Koina ni ndirutire gwa kahinda gaka ati ni tukugia na technology kana technology in terms of IT uria tungihota andu aya no tumekire handu hamwe ati ungimabatara ndeithi muno na no ngwerethe hara tungimona undu gutiga addresses yaku ati we ungiuka handu ni uguthi ni ukugungu handu tora tugaga no ugungu handu ugietha wira then no hota kumenya hae na mundu fulani na mundu ucio tondu muro ahutherire platform yaku ungienda kugia na uigiririku wake no tukihe CV yake na wona ni mundu ungikurutira wira uria wagiriire wira MCA niki MCA gwa kahinda-ini gaka kuringana na katiba itu njeru kindu kia mbere ni uthuragwo urugamirire andu aria me wadi-ini yaku tondu ngigithie nja ya wadi yaku koguo kindu kia mbere ni guthi kumarugamira ona marugamirira ku uramarugamirira thini wa county assembly undu ucio ngintwikaga na niho nyonaga tuka fail muno ni oversight na oversight tugwendaga ku oversight executive na ni aria maragitwarithia maundu ma county aria me offices cia iguru na hau niho njugaga ringi tukaga rimwe tugatuba tondu ringi tutihotaga kuruta wira na njira iria yagiriire maundu macio mangi ni guthondeka mawatho ma county maria makuhota guguteithia wewe Wanjiku huthira ritwa ruto niro tuhuthagira muno ahote kuruta wira wake atakugio ahote kuruta wira wake no ne he matunda maria arona ma thigino yake koguo macio nimo mawira maria major maitu ma MCA tajira maundu matatu hihi mathina matatu urona ma Kiambu town kindu kia mbere njugaga kindu kia mbere ndirera ngauga tungihota gukorwo ni twagia na njira njega ya kuhota guteithia na keitu mahote kugia na mawira na ndambe uhe mathina matatu kindu kia mbere ni kwaga mawira ucio ni thina umwe especially ithwe njamba njithi undu wa keri ni horo wigi ugima itu wa mwiri na undu wa gatatu ni horo tungihota ringi gukuria taranda citu taru uhoro cio wa kwaga mawira tungi address ate for example andu akiamu magiuga ni wikuria ndingi mono marago magitura giki towe magikuhe ungihe wira ucio ngiuruta atia kurigirina thina wa kwaga mawira na njira hana atia yes mawira reke njuge to hindi iria ruthi kugutha murango kwa mundu tondu hau niho ithu turire ithuothe ati we wita Koina ndireciria uria guka guku Inoro njurie njoroge kana no nyone kanya ka umemerekia ugeciria ringi no thi handu hangi njurie kana no nyone kamwanya ka umemerekia thiku ici ni turenda kuga tondu ni kuingiha turaingiha na bururi-ini urakura na njira nene reke tugie na kaundu ati we mwenyewe no uhote kwirugamia na uhote kuruta kawira na njira iria yagirire hau ndume ndiraroraga ngauga ithuĩ twi county kana ona twathurwo ndina rionekire mwinene muno ati no tuhote gutwara motion bunge-ini itu na motion ino ni guteithia andu aku a wadi yaku tuige kigina fulani ndiraugaga tungigia at least twambiririe na kigina gia kindu ciringi kindu milioni 100 milioni 100 ni mbeca njega andu itu mangihota ku access o ndirauga horo witu wa county riu tondu wona waingira county assembly mwathi kuhutukia watho ndunathi kuhutukia watho wa wadi wahutukia watho wa county na moguo kuruta wira mwe nyumba mwe nyuothe tondu mwenyu othe muthuritwo niguo muteithia andu aria me county-ini yanyu muheo milioni 100 ya wadi cicio the 60 yes tungiho kindu ndauga tungiambiriria mbeca nini ndauga mbeca nini tungiambiria na kindu milioni ta 100 icio nicio mbeca iria nini andu ani makuhota kugia na access ya mbeca ici skironi na turore ni ate makuhota gucokia mbeca ici matakuhinyiririo mundu ungimahe 1% tumahe growth period ya miaka ta 2 mundu abia yake na arugamie business yake na njira iria njega andu ano mateithia hanene muno kwa muhano he mutumia ringi urendia kuria thoko ya Kiambu ungimuria onaga faida ya mbeca cigana pande agukira ciringi 200 300 no tungihota kumukiria na kaundu kangi kanini kuhota kunenehia business yake na njira imwe mundu angituhe ringi tugage araonaga ciringi 100 macio merikana matatu atwirage riu Koina ni ndirona ciringi 400 hau ni ukuona ni murakora na njira iria yagiriire yes haya ugima wa mwiri watire kwaga wira yes na oka ugima wa mwiri he kindu twitaga mabũrũri maria magacĩrĩte citagwo agent care toka gũkũ gwitũ tugaga tũcitaga dispensary ni nduragwo muno kinya ũmũthĩ atĩ ni ndonire nĩ twa thibitarĩ nĩ twakĩrwo dispensary na kinya ũmũthĩ ndĩrĩ yagĩa personnel arĩa magĩrĩirwo gũka gũtungatĩra andũ acio na itũra ritũ nyũmba ĩyo ĩgĩtuĩka ta yorĩra ũguo
ugima wa mwiri tha ici we under devolved counties na wona twarora devolved government kiria gigutuma matuime personal zase mauka gutugitira kana gututhondeka na nyumba iho kwiria yagirire ni tugie na madagitari tugie na nurses tugie na dawa ati tumurimu tutunini tutiraguthuka Kiambu ni undu mwega muno na hau niho tuonaga na ithune turathi na njirere yagirire ngarora ngona twina thibitari nene muno tondikire wadi yakwa na ni level 5 gwa kahinda-ini gaka ni ate tungiteithia thibitari ino ni ate tungihota kumiukiria na njira nene rimwe ni njiguaga uru ati umuthi Njoroge ndiana ndikuga wathondekwo inuke ukomete thibitari njoke nie ni ndakomia murwaru wakwa njoke njirwo thiukagure ndawa nja tondu ndawa yo ndiri thibitari-ini tukuria thibitari gigakinya kiwango kia level 5 na ndingikorwo ina ndawa cia kugitira kinya aria makomete ngona he handu hatarathi na njirere yagirire undu ucio ngi ndiraugaga tutie kuhonaga ta turaka thibitari tari mitaranda ya tene ati umuthi wona ndaheoga contract ndakaturumu twire tutatu tugucukite uguo reke tuone ni atia tungiteithia thibitari tugiaka nyumba ina story building ati ni tukuhota kinya guseva mo ground ira twina kana space ira twinayo ni kuhota gukorwo ni ahiguka na njira nene muno thibitari no igacire na no itugwe kinya level 6 gwa kahinda-ini gaka ringine maretikania nawe ni mawira ma moko ni mabata muno guku bururi-ini na uri mundu gwitwo Geithia Koina muno uni ndani mukuri no kuria kiandi tuthika njira ni akena muno Njoroge Geithika njitagwo Nancy the supplier material na cia mwako tore mugeni kana ni connectaga nginya na mundu uraka andu maraka na ugaga connect na andu nginya maraka ni mo connectaga andu tondu we ita food na we for money ri nginya ndoremena hadi we mutikimanyithanagia kindu kia mbere njiraga mundu ugatake opportunity ya haria undu ucio urekikira kwa muhano to muthe gikorwo turaka itura ria Kiambu kana Thindegua kana Kiamumbi macio ni matura maria thuragwo hau hena mundu ina hadi yake endagia cuma ungiendagia thimiti ungiendagia marangi njiraga mundu niwe gukahe mundu ucio opportunity ya mbere tondu ugu niguo gukuria itura riaku na mundu ucio ni ariugaga ni manyumba eno ni nda contribute thini wa kumiaka kana thini wa mwaka wayo ni ndaikiriirie kindu fulani koguo njiraga mundu acio especially mena mahadi ya kindu kia mbere ni wega njiraga mundu ngiona handu hana haenda kwambiririo tie guikara hau uria uguo tondu rimwe ngiikara ni ndirona handi ya haria no ni ndiraigua hinya kumithie no ungihota guthie wina ka bolonchua gaku kana no to business card uthie ka drop office-ini iyo kana hau harako iro ni forma ni guku kana no rugamirire mwaka uyu andu ingi ni mateithikaga muno na ni heagwo kinya contract nene ndano na andu maraheo kinya guita mahiga contract na ukona mundu ucio ni aragacira na njira nene ndiyo kana ni mutarani na Jesse gatutura reke njuge ndimuwe ni undu wa wiru na ukorwo thio wakwa na wake ni ukuhaniriirie na ni murata na ni ngenagira nyimbo ciake no mutarainie tutihutanitie no unjethire na no twethire ndiraitu tuone kana handu tungikorwo tuhutanitie correct yes haya ndenda unjire atiriri barabara ria ya Thindegua kuma Thindegua guthii nginya haria Windsor no iturage negenagwo na we umite Thindegua he undu rabangira andu tacio hihi in future ugo gathii gwikora utongori-ini andu maranjuria kou muno cio he undu mwe ndirera andu aitura hindi turathura atongoria ke turere mutongoria wina interest cianyu na to mutongoria uguo tondu he aria mututhiaga tugafail we urenda guthura mundu tondu ena nguma yake indo ciake tondu ena nguma yake indo ciake no ukariganirwo Thindegua ni tuteanirwo kwa kahinda kanene na barabara yo heto contract maita meri kiho hindi ya gafogo ndimenyaga uria gwagithire gicoke gituika ni orira no ndia kihutukitio undu ucio ngi ni twaheo ni Waititu na Waititu ni atureheire kinya matinga na magikorwo me ground muno na tugicokia ngatho muno na andu aithura riu makiona ni mabarabara ni kwambio no thutha wa thiku igire matinga macio magicoka makiehera gwa kahinda gaka hena cira tondu contractor uria wahetwo njira ni ahetwo tender yo na kamewin kiria gituma ni ngitunya contractor ucio wira ucio na no menye thiku ici gutire tender heana gutakuigirira kindu ni ragwo no korwo ni ngiri imwe ya gucokia form ni ukuruta no igwo uru muno Njoroge umuthi ni wa win contract coke wira ni watunywo na Thindegua ni njira rimwe nene muno tondu umuthi Kiambu road ngigia na thina kuma haria twitaga bypass igerete guka kinya stage ya Thindegua barabara yo igituika kahe kaundu kahwa ni gika ihingike kio rimwe njirera mangiurira othe no Thindegua na anengikorwo ni ithie hingike kinya haria twitaga Windsor njirera ningi mangigira ni kumira Garden Estate na no ma connect imwe no rio koguo ni njira nene muno ni njira nene muno igithondekwo na njira iria yagiriire na nduga mundu wina passion njega na mundu wina kioneki kiega kigie Thindegua njira ne ukorwo igithondekwo na ikiro iria ciagiriire ta njira hatiriri kigituma andu a Kiambu aria maikaraga haria Mwadus kwambata na Rugogo nginya Karunga Nguru maikagiria kura Kiambu na ni andu Mberi kana kiria wadi ya Kiambu ikinyire ha township he githomo tutathomithirio na njuge muno Wanjiku to ni ndatuka ni nguruga magiti
mundu ni aroraga boundary ciake ikinyite ku andu acio othe makoragwo mwena wa Ndumberi no kura ciao ciothe ciikagirio mwena uyu witu hau ndu mani ndiraugire ndita mutongoria kindu kia mbere andu ni matiganeirio na njira nene muno tondu wona ni ndatuga ni gutwara utongoria mwena ucio nguga ti wadi yakwa nake wa Ndumberi akuga matikagiria kura mwena wa gwake koguo nake ndakumateithia no tuko tukiruta wira twi nyumba imwe na ni ndirageria muno na ni go connect ma MCA maria magukorwo icio citu ciothe icio ingi ithatu niyo ni Ndumberi Ting'ang'a na Rĩabai tungihota ku connect na tukorwo twina wendi mwega no tuhote kunyitithania matura macio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na tuonenete tungiteithania na andu acio tondu gwa kahinda-inĩ gaka ungiraga kuhimbiria andu a gicigo kiu kuma haria Mwandus Rĩmbũrĩria Rockline Mathare ungiraga kumahimbiria na njira ĩrĩa yagĩrĩire we wita mutongoria hau ndungihota guthurika tondu hau niho njugaga hau niho muri na riu niro rito rega ria kuhuthira ria wadi itu atajira atirire he kindu kingi ndiracoka ngeyuria tene kwari wadi ya teknology ya Thindigua ndukwona kaba Kiambu Township gikoragwo irigitie kanje haria rũĩ ikambata nginya ona ngone Mwandus kana hau Karũnga Ngũrũ irigirie tondu mucokaga mukareho nginya munene ungi wa Thindigua na Thindigua ironeka ta ina muturire kana muikarire wa Thindigua wi tofauti na wa guku njugaga ni twakiririo wara na tukiragio wara